Kuringana na ndũmĩrĩri ya borithi, itoi icio ihithũkĩire aruti wĩra acio ndagĩka nini thutha wa gũikinya kware-inĩ ĩyo thaa 1 cia rũcinĩ na kũmahũra rithathi kiundutho, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte magĩkũĩra nĩ tharĩka itabanĩtio nĩ itoi, kuona gũtiuma na ũrangĩri kware-inĩ ĩyo ta ũrĩa ũkoretwo wĩ mũtugo. Borithi maigĩte atĩ aruti wĩra 25 nĩ mahotire gwĩthara hĩndĩ ya tharĩka ĩyo, rĩrĩ mbũtũ nene ya borithi ĩtũmĩtwo mwena ũcio. Kila gari ambayo inapeleka wafanyikazi kwa quarries lazima iwe na escort ya police na National Police Service. Lakini hii gari leo ambayo ilianza kazi kwa hiyo route jana hawakungojea wapatiwe escort kama kawaida. Kwa saizi, kwa sababu tumekaa hapa kama kamati ya usalama, tumesema ya kwamba hiyo maneno ya quarries lazima isimamishwe kwa muda ili tuweze kuamua ni njia hipi tutaifuata ili tuweze kuhakikishia wale wanafanya kazi huko usalama wao. Rĩu atongoria kuma gĩcigo kĩu nĩ moretie mũingĩ kwaga kũguoyohio na oho gũikara mecemba na kũneana ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ tharĩka ta icio. I know you are giving real time information. I know you are giving intelligence information. Please continue doing that. Don't get despair. I want to appeal to every citizen of Mandera County to stay alert, because this reach is out of our hands. We are not saying or lamenting or blaming anybody, but I think it is a responsibility of everyone to be alert so that we can curb this situation together. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.